Thengiũ mũno twacokereria rĩrĩ nĩ ikereka rĩa kerĩ ngĩtwo Mwangi wa Mũnũku na twĩna Madam Makena kuma kwa Eco System Solutions kana ti kwauga? Ecomaka Solutions. Okay, thengiũ thengiũ mũno. Rĩu rĩ mwĩroreri ũmũthĩ tũrathoma ũhoro wĩgiĩ gũthondeka makara na to makara marĩa ma gũtema mĩtĩ waigua nĩ gũthondeka. Eh, tũtiraria ũhoro wa gũtemanga mĩtĩ tũcine makara, tũraria ũhoro wa gũthondeka makara ma kĩrĩu eh, na nĩmo metagwo briquettes na nĩmo tũraonio nĩ Madam eh, Makena ũrĩa mathondekagwo na twatigĩrĩra eh, magĩtukania starch na eh, na eh, tũramĩta atĩa? Sawdust. Sawdust. Ũcio nĩ eh, mũhu kana eh, no twĩte mũhu ũrĩa Carbonized material. Wa mbere tuge nĩ mahũthagĩra makore ma mũcere kana ma kahũa magacinwo nĩguo makorwo ma, eh, makĩira eh, na gĩthũngũ nĩyo arauga nĩ carbonated na ma macinwo rĩ macoka matukanio na na eh, starch na ũyũ nĩguo ũũ nĩguo mekwo korwo mũndũ wakwa wa kamera no akuonie ũũ nĩguo mũtukanio ũrĩa twaheo na twerwo matukanagio nĩguo makorwo eh, makĩhiũhia eh, kũhĩa kwa makara mau mathondekwo nĩguo ndũgagĩtinda hau eh, ũkĩhuhĩrĩria mahĩaga na ihenya ũguo makanyita mwaki na ihenya nĩguo ũtigĩrĩre kĩrĩa ũraruga kana ũkĩmamundia nĩ makana na ningĩ no eh, magathondekwo atĩ makara maya wathondekerwo ma gũcina kana makũruga kĩrĩa ũraruga kuma gatagatĩ ka mathaa 4 na mathaa 6. Ũguo ũcio ti wakwa nĩ kũheo ndaheo ndaiya ũrĩa nderwo nĩ madam Makena. Na rĩu rĩ eh, madam eh, rĩu nĩ tuone haha rĩu nĩ ma mix tiguo? Eh, rĩu rĩ haha nĩ makũmixĩte magũtaraga sawdust magwĩkĩra kĩ na starch magwĩkĩra rĩu nĩ ici nĩ iciko 70 the total ratio iria twekĩra haha nĩ 70 nayo 70 rĩ nĩrĩo tũkuoya binding material ama binding agent kĩndũ gĩa kĩndũ gĩa kũnyitithania nĩgetha magĩthiĩ harĩa kwanĩkwo rĩ matigakorwo magĩtigana kana makiunĩkanga. Aha, tũtakinyĩte hau rĩ wauga ici nĩ iciko 70 Ĩĩ, eh, icakũri 70 yeah. nĩ eh, mathabu mahana atĩa? Mathabu mau rĩ mahana 50 na 20. Eh, Chadas nĩyo ya eh, iciko 50 Ĩĩ, na na starch. Starch Ĩĩ, iciko 20. Ĩĩ. Rĩu ũguo mahana ũguo rĩcio nĩ njega ya Ĩĩ nĩ njega nĩ njega rĩu tũtigarĩtie gwĩkĩra ratio ya binding nĩgetha mekwo mixing. Rĩu binding rĩ nĩ kĩrĩa gĩkũmanyitithania. Ĩĩ Na nĩkĩo na andũ mũmbaga- haha rĩu tũrahũthĩra molasses kũnyitithania. Ti maĩ? Aca. Maĩ nĩ maĩ kwĩna maĩ no nĩ matukanĩtwo na ratio ya molasses. Ĩĩ. Okay. Ndio korwo ni na maĩ ingĩahũra ho. Reke tuone eh, ataalamu na tungewajua by the way. O ni. Eh, watatuambia majina zao. So hii hii mtu mwenye ako na experience ya kufanya koroga, hii ni kazi inaweza anaweza fanya, si ndio? Eh. Eh. Ũngĩkorwo hau nĩ wendete gũkoroga no wĩke atĩ no ũkorwo ũkĩenda wĩra ũyũ mũno no twĩna macini ya mixing ĩretwo mixer na mixer ĩyo rĩ yendaga andũ arĩa matarenda kũnoga mũno na rĩu nĩ ithuĩ nĩ twamenyeririe manual ĩĩ. Ti andũ othe mendete Ti andũ othe mendete kũrutithia icoka wĩra. Ĩĩ. Rĩu magakorwo makĩhũthĩra macini ĩyo ĩretwo mixer. Rĩu rĩ ũguo nĩ molasses. Ĩĩ ĩno nĩ molasses na maĩ. Ĩĩ. Nĩyo ĩrahũthĩka kũnyitithania. Kũnyitithania rĩu magũtukania hau ũguo ũrona agĩka na nĩ gũcoka ĩtukane rĩu anyite ũũ ona kana nĩ ĩkũhota kũhĩtũka macini kana nĩ ĩna maĩ maingĩ na nĩkĩo eke balancing nĩgetha moisture ndĩgakorwo ĩ nyingĩ nĩgetha makara maya nginya makĩũme na mĩthenya ta 2 kana mũthenya 1.5. Mũtũrie to wĩra tu atĩ wa gũka haha atĩ to kũroga mũndũ aume na na hinya wa he mũndũ watwĩraga atĩrĩ tũrĩ anini atĩ mũndũ ndagathiĩ eh, tũmba maturubarĩ agatwĩra mũndũ ndagathiĩ hau na hinya wa njahĩ Aca. kana wa gĩtheri. Aca, na ndĩrahũthĩra lot of energy tondũ nĩ akwambĩte gũtukania ũrĩa nĩ mũnyitanu rĩu rĩ kĩndũ kĩrĩa areka haha nĩ binding agent ĩnyitane wega nĩgetha ahote gũtwara harĩa macini-inĩ. Aha, reke tũkĩone wĩra ũcio. Ũngĩona ta ĩno rĩ nona rĩu ĩno ĩna maĩ maingĩ mũno rĩu nĩ akuoya harĩa anjĩrĩrie kuongerera ũrĩa dry nĩgetha moisture ĩkĩnyihe hanini tondũ weka ũguo rĩ nĩ ũrona ona hau nĩ ĩranyitana yagĩrĩire weka ũguo maĩ marĩa mekuo rĩ makaragana nĩgetha macini nayo ĩkorwo na na powers cia kũnyitithania by force, yeah. Na na ũtigĩrĩre eh, kĩrĩa kĩrauma harĩa macini-inĩ gĩtirarekania. Gĩtirarekania na gĩtihana ndoro nĩ kĩndũ ũrona ta makara marĩa ũngĩakia tũnini tũmũ ũkarĩkĩrĩra maya ma macini we na magakorwo makĩhakana. Rĩu o magĩkoroga ũguo marakoroga rĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ madam Makena, rĩu tondũ ndũĩ Ti atumia aingĩ athaka tawe mendaga atĩ ndwara ũthondekete ndwara wega mũno. Aca, ndwara rĩ, ithondekagwo tũgĩthiĩ gwa foundation, no kwa makara rĩ, ndwara tũtithondekaga. Ona wathondeka no woka wĩra nĩ ũkũruta wĩra, no rĩrĩa maybe ũrathiĩ foundation, nĩ ũrathiĩ kwarĩria andũ ũhandi-inĩ wa mĩtĩ, tondũ nĩ ngĩkoragwo ngĩhanda mĩtĩ mwena wa Mount Kenya, ĩgakorwo rĩu wĩ ready to even to work in the office and the other way. Rĩu rĩ, ndũĩ ona o ũgĩthiaga na kũu rĩ, ti andũ aingĩ twendete gĩko. Ti andũ aingĩ. Ti andũ No aingĩ. niĩ nĩ njũĩ gĩko kĩ mbia. Mbeca ci gĩko-inĩ. Ĩĩ, gĩ gĩko-inĩ. Wabici ndĩrĩ na mbeca. Niĩ njĩtĩkĩtie harĩa ũrahutia gĩko nĩho hena mbia. Ta rĩu nginya ũhandi-inĩ wa mĩtĩ kwĩna gĩko kĩingĩ mũno, tondũ ũrathiĩ mũgũnda ũgakorwo ũkĩhũthĩra theci, ũgakorwo ona kũrĩa ũrarara, ũrarara mũtitũ, ndũrĩ na nyũmba, ũrarara gĩ tent. Rĩu niĩ nĩ ngoragwo ngĩmenya harĩa irarara itakomete wega nĩho ndauma na mbia. Gĩthomo kĩu ti andũ aingĩ metĩkagĩra ĩ. Na nĩ wangenia mũno by the way. Na korwo tũirĩtu ti atumia, tũirĩtu tũrũ tũnini no tũthome nawe rĩ. Ah, Rĩu rĩ, bũrũri ũngĩrora ũkorwo mũno. Kenya rĩ, gũtirĩ na mawĩra ma wabici na andũ matindaga magĩtũma CV, na rĩu ũngĩũka na idea yaku ta ĩno rĩ, wanjie gũthondeka rĩ, kana ũke Ecomakaa tũkwenderie macini na tũgũthomithie. Hau nĩho point ĩrĩ. Ĩĩ. Rĩu nĩ wamenya nĩ ũgũthiĩ ũthondeke makara ta ithuĩ na wendie, na ikara rĩrĩ rĩna mbia, tondũ kiro ũrendia ciringi 30. Nĩ ũrona yarĩkia kuma harĩa ũkwendia kiro ciringi 30, na ngũnia nĩ 1500. Nĩ ũrona rĩu nĩ ũnogire, no rĩu mbeca nĩ cianjĩrĩirie Mbeca gũka. cioka. Ũrugarĩ wa mbeca nĩ mwega mũno. Mũndũ athiĩ ũguo akiuragĩrwo atarĩ nguo. Ĩĩ, nĩ no wendie ngũnia 3 mũthenya, ĩyo nĩ 4500. Gũtirĩ wabici ĩgũkwandĩka ũguo. Rĩu rĩ, kamũira nĩ matukania wega rĩu. Sasa iko sawa hii. Na njũrie atĩrĩrĩ, Madam Makena, rĩu ici nĩcio raw material ciaku? Ici Ũrutaga nĩ kũ? No nĩ ngoragwo ngĩcenjia, na ũcenjagia kũringana na ũrĩa ũraruta, tondũ rice ciumaga Mwea na coffee ĩ Nyĩrĩ. Rĩu kana industrial area no ũthiĩ na ũkona kĩndũ ta kahũa, but rĩu rĩ, ũcenjagia, ũthondekaga makara kũringana na raw material ĩrĩa wĩnayo thaa icio. Ũikaraga ũgĩcenjagia, tondũ nĩ kũrogota ũrarogota, ndũĩ rũciũ ũkarogota kĩ. Rĩu it depends. Nĩ ĩringanaga nĩkĩ ũthire wona harĩa nja, na ratio ciake rĩ, onacio nĩ different, tondũ rĩu rĩ, twathondeka na starch ya mũcere rĩ, tũgwĩkĩra nyingĩ gũkĩra twekĩra sawdust, tondũ burning yake nĩ slow, no ĩno ya sawdust iko high. Igũrũ. Nĩ Koguo ũkoragwo ũkĩhũthĩra different ratios according to the raw material. He andũ njiguaga na gũkũ mĩtandao-inĩ makiuga atĩ ti nĩ ndĩroria, ndĩroreria mũndũ ũngĩ. Koguo No nĩ mũndũ wega. Mũndũ angĩmenya handũ handũ hena makore ma kahũa, sawdust, rice husk, Rice husk, maize cob. Mĩcakwe. By the way, Mĩcakwe. nĩtũriganĩrwo kuga mĩcakwe nĩ Na ĩhũthĩkaga. mĩcakwe, ĩĩ. No akorwo agĩgwetha. Ta maya mena mĩcakwe, nĩ tũthihĩte mĩcakwe. Ĩĩ. Koguo tarĩu ũrĩa ũratũhe mwerekera etagwo Jose Valencia, nĩguo etaga Nairobi. Na gũkũ kwao nĩ hĩndĩ maragetha. Koguo Ĩĩ, no ake anjĩre, nĩ ngũmũhe namba, akorwo akĩnjĩra material ciĩ mwena fulani, na niĩ ngakorwo ngĩhanyũka handũ ta hau, ngoya handũ ha gũte. Ndĩmwĩra njokerie ngatho, nĩ mũtwaraga kũndũ angĩona mĩeke na ndaiguaga. Rĩu rĩ, haha rĩ, haha rĩu, kuma haha rĩu nĩ gũthondeka, tiguo? Kuma haha tũraikia macini-inĩ haha nja, na Oniu nĩ akũhota gũtwĩkĩrĩra macini-inĩ nĩgetha tũkĩone ũrĩa macini ĩraruta. Na ndĩmwĩrire haha macini ĩno ĩraruta 200 kg, kiro Magana 200 200. 200. O ithaa. O ithaa, nĩgetha rĩu tũkorwo tũkĩona ũrĩa macini ĩraruta. Reke tume na hau nja, mũndũ witũ akamenya nĩ kũu nginya gũtũteithĩrĩria. Ha, tũkorwo tũkĩona. Ni mweka material. Mũrori haha rĩu, kĩrĩa tũrakorwo tũkĩonio nĩ mũtukanio ũcio tũrakorwo ũgĩtukanio wĩkĩrwo thĩinĩ wa macini. Rĩu macini ĩno ya gũthondeka briquette ũkorwo ũgĩkĩrwo hau, nĩguo tũkorwo tũkĩona makara maya mathaka ũũ rĩ, ũrĩa mathondekagwo, maragĩkĩrwo macini-inĩ ĩno. Macini ĩno rĩ, nĩwe ũthondekaga, nĩwe ũthondekete ĩno, tiguo? Macini nĩ cia Ecomakaa Solution. Ona ciĩna label yake, no wone ciothe nĩ nyandĩke. Ndĩna namba ya thimũ hau. Na ĩna namba ya thimũ. Ona tũngĩenderia customer, nĩ tũigaga namba hau in case gũgakorwo kwĩna thĩna, no tũhũrĩre. Ĩĩ. Rĩu macini ĩno, ta rĩu njũrĩrie kanda iria nini rĩ, tondũ okorwo he kĩndũ nyendete rĩ, nĩ gũthondekera andũ anini mawĩra kana kũmonia mĩeke ya mawĩra. Macini ta ĩno ũrakinyia atĩa, kana na mũndũ akũhũrĩra thimũ nĩ mũkwaria Aca, wa thogora? Macini rĩ, thogora citũ cikoragwo nginya gĩ Facebook page Ecomaker Solution nĩ yandĩkĩtwo. Ĩno nĩ ya ngiri 75, yes. Na macini ĩyo wagũra nĩ mũrugu nĩ watonga. Nĩ watonga, tondũ ona ũngĩhota gũthondeka o makũnia 10 o mũthenya na ũgakorwo wĩna market, ũyũ nĩ wethete market ya makũnia 10, nĩyo cio nĩ ngiri 15 o mũthenya, yeah. Koguo ũrerĩha na ndukũ ta ndukũ ta ta 5. Mweri Ta mweri ũmwe ũmwe. No ũkorwo wendetie nginya 300,000, na nĩ ũrona rĩu macini ũgũrire na 75 na ũcio nĩ mweri wa mbere. Ĩĩ. Ndũragĩtongia andũ na ihenya mũno. Ĩĩ, nĩ wega ĩ, tondũ nĩgetha ũhandi ũyũ wa mĩtĩ tũkorwo tũkĩhanda mĩtĩ ithuothe, nĩkĩo ngũri ya Kenya ũngĩkorwo mũndũ no etĩkĩre o mũciĩ o mũciĩ o mũndũ akahanda gwake mĩtĩ 50, ũmũthĩ irio cingĩrĩ Kenya nyingĩ mũno. Tondũ hau nĩ tũgũkinyĩrĩra hau, nĩ ũgũtwĩra rĩciria rĩu rĩaumire kũ. Yeah. Rĩu ndĩrenda magĩtuonie na hatujajuana, by the way, kama mtu wa kamera anaweza nisalimie tu, nisalimie, nisalimie. Ũcio Vizuri etagwo sana. Kelvin. Ehe, wewe ni Na Kevo. Yes. Ehe. Na pia wewe ni mtaalamu kwa hii mambo, si ndio? Eh. Na hapa kuna mwingine amejificha hapo. Onim. Anaitwa Onim. Yes. Ehe. Yeah. Sasa mtakuwa mda mkituonyesha venye hizi vitu tunatengeneza saa, so tunaweza endelea tuona. Nĩ moru marakorwo magĩthondekwo haha. Ngwĩciria nĩ ũrona ũrĩa tũrauma haha twĩ tũthaka na ndeto ĩyo ĩkĩrĩ njega na Nĩagĩtuĩka wet hanini. Ĩrakorwo ĩgĩthimwo. Tũkarenda moisture ya ongerere hanini nĩgetha ĩkorwo ĩgĩũka haha ndĩrĩ njoro. Tũkwĩraga nĩ tũgeragia gũthima moisture nĩgetha ndĩgakorwo nyingĩ, ndĩgakorwo nĩ wĩra wa Maĩ mũno maĩ no nginya makorwo makĩrorwo. Manini manini mũno. Ĩĩ. Maĩ twĩkagĩra manini mũno nĩgetha ona makinya haha tũrona ta gũkũ tũrahanda ta makara magakorwo makĩnyara na thikũ 2 magakorwo. One ndeto nĩ yagĩrĩra rĩu. Nona ũrĩa ĩraruta na ihenya. Uga kamacini gaka gathondekaga kiro cigana o mũthenya au ithaa? 200. Kiro Icio magana nĩ ngũnia 4. Ngũnia 4 cia makara. Na Icio nĩ ngũnia ĩmwe ĩthiaga na 500,000, ũgakorwo o ithaa nĩ ũrahota gũkorwo na 6,000 o ithaa. Na kiro ĩmwe ya makara mendagio na kiro, tiguo? Ĩĩ, mendagio na kiro. Ĩĩ. Karati maya 900 nĩ makara digital. Nĩ ma kĩrĩu. Ĩĩ, nĩ ma kĩrĩu. Ona arĩa mahũthagĩra aingĩ nĩ mamendete mũno, no tondũ matirĩ na ndogo na nĩ marahota kũruga irio mĩthemba mĩingĩ, tondũ gĩkara gũkorwo nĩ kĩrakana kĩndũ ta 600, no nginya ũkorwo wĩna kĩndũ gĩa kũruga. Na ta rĩu ndĩrona Na nĩ economical in terms of money, nĩ ũgakorwo ũgĩsave tondũ kiro nĩ ciringi 30, na wathiĩ marĩa mũrarenga mĩtĩ marĩa tũratũngĩenda makorwo magĩkinya. So if you do the price comparison, ũgakorwo nĩ ũrenda ciringi. Korwo rĩ yambe horie twambe tũiguane hanini. Ngwendaga mwĩroreri akorwo akĩona ũrĩa wĩra ũcio ũrathiĩ na mbere. Wauga o kiro o ngũnia ithaa rĩmwe nĩ ngũnia Ngũnia cigana? 4. Ngũnia 4. Na kiro uga nĩ ciringi cigana? Ciringi 30. Na kiro O kiro ĩmwe. Na Na ngũnia ĩna ngũnia ĩna kiro 50. Icio nĩ 50 kg weight. Ĩĩ. Nĩkĩo ndĩrakwanya. Ĩyo nĩ 5,000. Ĩĩ. Mbeca cia naihenya. Cia naihenya. Ithaa Ithaa ũgakorwo nĩ ũrona ngũnia 4, nĩ icio nĩ 6,000. Rĩu ũngĩkorwo wĩ youth ũrĩa wĩ harĩa nja na nĩ aretha wĩra, this is a venture kana nĩ idea ũngĩoya na ũgakorwo ũgĩteithia na ũgĩteithia angĩ, tondũ ndũkũhota kũruta wĩra ũyũ wĩ wiki, no nginya ũkorwo ũkĩhe mũndũ wĩra na tũgakorwo tũgĩteithania as youth. Ĩĩ. Thank you mũno, madam Makena. Ndĩrenda tũikĩrio rĩngĩ tũgĩcokereria nĩ kereka rĩa mũico, na hau ngwenda ũndarĩrie maũndũ maigana ũna. Wa mbere nĩ ũkwamba gũtuonia ũrĩa mũbangaga makara maya, tũgĩcokerera nĩ ũgũtuonia. Na ndona Kevo amabanga wega muno, amepanga vizuri, vizuri sana. Na kama Kevo naweza kuuliza, ulikuwa unapimaje hii the length, eh? Ulikuwa unapimaje? Kwa zote zinatoshana na sijakuona na rura mahali. Umepimaje? Bora inanifikia kitu hapa, then nakata. Yes. Na unakata kukata hiyo Anapima na mkono. Napima tu na mkono, bora imefikia kitu hapa. Alafu unainua hivyo inakatika. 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 Yes. Kuna kitu kingine naweza, wacha kwanza niongee na Kevo dakika moja. Hii venye umeziwekelea pamoja hazijashikana. Kwa nini? Juu iko at least si wet sana na pia si dry. Unajua kama niko wet sana ndio zitashikana. But kama iko hivi, lazima tu moja moja, sasa hazishikani. Yes. Okay, sawa. Asante sana, bwana Kevo. Murori, ndenda twambe twikirie ruri rikereka rĩa kerĩ na ngũririkanie twĩ gũkũ mwena wa Njirũ ndĩroneka Kasarani constituency na twĩ kwa Madam Makena nĩ ũragĩtuonia ũrĩa briquettes ikoragwo ikĩhũthĩka na ngwĩra bata wakwa mũnene gũtigĩrĩra nĩ twathondekera anake erĩ kana atatũ mawĩra, nĩ twakuonia kaũndũ ũngĩka gakorwo gagĩgũthondekera mbeca, tondũ Nairobi ĩno ti mbeca, Nairobi ĩno nĩ mbeca ti wĩra. Koguo harĩa mbeca ironekera kana nĩ ũhutie ndakata ĩno ũire moko mũhuko ũkorwo na ũrugarĩ, ũguo nĩguo twendaga. Reke twambĩtĩkĩrie tũgũcokereria.